nä thä wa å tugicira na atongoria matiganite iguru rĩgiĩ marĩa mathiĩte na mbere na kwĩyumĩria. Ũmũthĩ tũkĩmũrĩka ũteti wa ciama, ũmũthĩ nĩ tũkorirwo tũkĩona maũndũ magĩcenjia kũrĩa thĩinĩ wa NDC ya kĩama kĩa Jubilee, na ĩrĩa ĩkorirwo ĩgĩkinywo nĩ atongoria ta othe amwaho kana ngwatanĩro ya Azimio. Mĩario ya kũrekererio na gukiragwo gũgĩkorwo na mũikia na mwehereri nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria igũrũ rĩgiĩ marĩa mothe makorirwo magĩgĩthiĩ na mbere na ũrĩa ũteti ũrathiĩ na mbere na gũkĩgariũra. Thĩinĩ wa studio citũ tũrĩ na hecimiwa, twĩ na wakiri, ũguo nĩ kuga cia watho nĩ tũgũthathaũra, ciĩgiĩ ũteti nĩ tũgũteta na nĩgetha tũkĩmenye harĩa tũkĩrũgamĩire. Njĩtagwo Maina Kĩhumo, mũcera wa mbarĩ ya Mũtai, merĩ mawathani Ndewa Mwangi nake Maina nĩawa, kaũntĩ ĩngĩ no ya kũrĩa gwa Itang'a, kũrĩa kaunti ya Murang'a. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Na hatakĩrĩ kũrĩa marĩgu nĩ wega ngũmenyithanie na ageni arĩa ndĩkĩrĩ nao, na nyambĩre mũnyite ũgeni mũno makĩria. Mheshimiwa Kĩhũngi kuma kũrĩa Kangema Murang'a, Mheshimiwa Mwenje kuma Embakasi West, na wakiri Rifathi wa gĩcuke wa Rifathi thĩinĩ wa studio citũ. Ngwamba gũkũnengereria mwaro na nĩgetha ũgĩtwĩre Murang'a ũrĩa gũtariĩ natigĩte kũrĩ na indo ndiũĩ maũndũ maikarĩte atĩa thutha. Okay, thengio mũno Kĩhumo. Njuge wakwa mbere nyambe ngeithie mũikari wa Kangema harĩa arĩ, tondũ no atũmĩte ngorwo ndĩna kanya gaka gũkorwo ngĩmũrũgamĩra kũrĩa mbunge. Nĩ ngũgere tuma na kĩroko ngĩũka na gũkũ, ndagera harĩa Gĩthĩga ngĩonaga wĩra ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere wa bara ya kuma Kahũtĩ gũthiĩ Kaenya-inĩ, na ngĩenda gũkiuga Murang'a ti kũũru, kwĩna mbura, andũ nĩ mararuta wĩra na kwĩna thayũ. Okay. Yeah. Thank you muno makĩria. Ũteti ũrĩa uma gũkũ nĩ ũkinyire Murang'a? Nĩ ũkinyire. Okay. Nĩ ũkinyire, andũ nĩ makwĩroreire, tondũ no magũkĩendaga gũkĩmenya ũrĩa kũrathiĩ ona okorwo rĩu kũrĩa ithuĩ kĩama gitũ nĩ kĩa UDA. Koguo rĩu ĩno no kũrora hihi ũrĩa kũragĩthiĩ tũkĩone ũrĩa kũrathiĩ. No mwena-inĩ wa kĩama gitũ gũtikĩrĩ na thĩna. Yeah. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria. Mheshimiwa Mwenje, Nairobi kwĩrwo atĩa ũmũthĩ mwakana gwakana? Nĩ gũkũ nĩ Nairobi. Gũkũ tũratua gwakia mwaki rĩ nĩ wakane. Wambe ndĩgũcokerie ngatho mũno Maina na andũ a kũrĩa Embakasi West no wega. Nĩ tũrarĩ kuo ira na tũrarĩ na gĩthomo kĩnene mũno kanitha wa Deliverance ira. Na nĩ tũkoretwo tũkĩaria na andũ. Thĩna ũrĩa twĩnaguo mũno kũrĩa gwitũ Embakasi West, twĩna thĩna wa maĩ, nĩ njũĩ twĩna thĩna wa maĩ mũno. Na tũraririe na gavana na rationing ĩrĩa ĩkoretwo ĩkuo nĩ ũndũ damu citũ na kũrĩa Murang'a itirĩ iraiyũra maĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Ona ithuĩ tũhoyaga mũno mbura yure na kũu nĩgetha damu ciyũre maĩ kwa Kĩhũngi nĩgetha mahote gũtũhe maĩ, na andũ a Murang'a nĩ ega mũno. Koguo Nairobi twĩna thayũ, nĩ twahorerire. Gũkũ nĩkuo kũrarĩ na maandamano na rĩu nĩ twambĩte gũcoka mawĩra-inĩ, na andũ a Embakasi West nĩ njũĩ no tũkũmũrutĩra wĩra. Ndĩmacokerie ngatho nĩ ũndũ nĩ matũthurire, na wĩra no nginya tũrute. Ũmũthĩ no tawaheo gaturwa kangĩ Mheshimiwa? Ũmũthĩ nĩ ndaheo gaturwa, no nĩ ndaheo nĩ andũ a Jubilee, no nginya tũrĩthiĩ tũrĩ thĩinĩ wa coalition ĩtagwo Azimio. Koguo no nginya tũrĩthiĩ tũkorwo na PG ya Azimio, tondũ tũngĩgeria gũthiĩ mbunge tũneane rĩtwa tutambĩte gũkorwo na PG, tũhũthĩre mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire. Speaker no athiĩ atũkunye handũ atũcokie thutha twĩre thikũ ingĩ thate kaĩ gĩtĩ kĩrenda kũnũnda nĩyo haha. Ũcio wa ngweta nĩ atige kũngweta. Rĩu rĩ no nginya tũrĩkorwo na PG ya Azimio nĩgetha tũratify ũrĩa kĩama kĩa Jubilee kiugire ũmũthĩ, na njokeria andũ a Jubilee ngatho nĩ ũndũ wa kũhe niĩ hĩndĩ ndĩrathurirwo rĩa mbere. Gũtirĩ hĩndĩ itĩ ici neanagwo kũrĩ mũndũ wĩingĩra mbunge rita rĩa mbere, no nĩ monanga he njamba haha ya Nairobi rĩ yumĩte o Murang'a mona harĩ handũ ĩngĩhota gũtindĩka. Na rĩu gĩtĩ gĩoka rĩ ndigũkĩoya kabisa. Aya, thank you. Nĩ wega mũno makĩria. Wakiri Bwana Kĩhumo, nani no njokie ngatho na njuge nĩ ndakena nĩ gũka na gũtũngana na atongoria na mũno makĩria we tondũ we ũgĩtũhostaga na gũtũhe information ya bũrũri. No nyambe ngũkinyĩrie ngeithi cia mwanake ũgwĩtwo Ndegwa Ngugi, nĩ mũtongoria thĩinĩ wa na Kenya, nĩ mũtongoria wa yuthi
na akĩnjĩra nĩ wega ũgeta ona ũrĩ metaga marĩ yuthi nĩgetha makaheana mawoni na tondũ maricognizaga ũhoro ũyũ mũtũteithagĩrĩria naguo ku disseminate information kuheana ndeto mũrĩ kĩmeta njoke gĩkinyĩria andũ a gwitũ kũndũ gũgwĩtwo Kinangobu ndemageithie mũno nĩkuo rũrĩra rwakwa rũkiumĩte nĩkuo rũrĩra rwakwa rũrĩ koguo ndirĩ hĩndĩ ingĩriganĩrwo nĩ kũgeithia andũ acio nĩo manderire magĩthomithia na makĩnginyia hau ngĩrĩ no ngiuga na ithuĩ nĩtũkorwo tũkĩrũmĩrĩra ũrĩa bũrũri ũyũ ũragĩthiĩ na mbere na ndeto ĩyo gũkĩigua onakwo tũtiuma kuo thĩinĩ no tũrakĩigua no tũgarũmĩrĩra tondũ nĩ interest itũ ya kuonania ũrĩa kũhana na ũrĩa bũrũri ũratongorio nĩ ciama koguo no ngiuge no tuma no ũhoro ũcio wa kũrũmĩrĩra ũrĩa Jubilee ĩreka na ĩrabehave tondũ nĩ kĩmwe gĩa ciama iria ciĩ kũrĩa bunge na koguo twĩna interest ya kũmenya atĩ kĩama kĩu nĩ kĩrerũgamia tondũ ũngĩkĩonanio me bunge na nĩ irathua-rĩ ngwĩciria twĩ hatarĩ-inĩ koguo no nginya no tũkũrũmagĩrĩra thengiũ mũno thank you nĩ wega na tũkwambĩrĩria na kũrĩa mũcemanio ũcio ũkiuma kũrĩa Ngong Race Course na nĩgetha tũkorwo tũkĩigua mĩario ĩrĩa ĩkorirwo ĩkĩario nĩ atongoria matiganĩte na mũno makĩria party leader wa kĩama kĩa Jubilee president wa kana Uhuru wa Kenyatta igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa akorirwo akĩhinyĩrĩria mũno makĩria thĩinĩ wa mũcemanio ũcio magwĩtanĩte. Nataka niseme kwa fikira zangu, mimi fikira zangu zilikuwa zimeniambia ya kwamba siasa mimi nilikuwa nataka nilegee na niende nikashughulikie mambo mengine. Na nilikuwa nafikiria ya kwamba siku ya kuitana mkutano wa National Delegates Conference ingekuwa ile siku ya kwamba mimi ningekuwa nimewaambia wenzangu, sasa mimi nimetimiza ile nimeweza na sasa ni wakati wa kuchagua viongozi wengine. Nawaambia fikira zangu vile zilikuwa. Lakini wengine wameamua ya kwamba kazi itakuwa ya vitisho na kulazimisha. Siku ya leo nimewaambia tafuteni mwingine, sio Uhuru wa Kenyatta. Hoya sio ni mĩario ya mũtongoria wa kana wa bũrũri ũyũ Uhuru wa Kenyatta na mbere atwarĩiguĩte mĩario ya atongoria angĩ no nyende rĩngĩ ũkorwo ũkiugũrwo kaũndũ tondũ wa mĩario ya mũtongoria wa kana wa bũrũri aroiga we areciragia nĩ akũritaya kana in short nĩ tati nĩ kũritaya okay nĩ anengerane nginya mathaga mũtongoria wa kĩama no aroiga akĩaria araigua tarĩ mũndũ ũkoretwo atindĩkĩtwo mũno. Okay. Wakwa mbere njuge teta mũgĩkũyũ ithuĩ nĩ ithuĩ twakinyitire Uhuru mbaru tukĩrũgama nake mũno kuma 2013 2017 nĩgetha atuĩke mũtongoria wa Gĩkũyũ na mũgambo ũcio mũno wambĩte kuma na mũthuri ũgwĩtwo Mĩcuki tondũ tũtanakinya kuoya mũndũ ũgwĩtwo Uhuru nĩ tuonete Peter Kennedy tarĩ ũkuhĩrĩirie mũno no gwĩciria na ũgĩ na ũrathi ũgakorwo tawarĩ thĩinĩ wa mũthuri ũgwĩtwo Mĩcuki aria maũndũ mothe magĩcenjia na tũgĩtuĩka akũrũmĩrĩra Uhuru tũkĩmũtua mũtongoria wa bũrũri. Nyende kuga Uhuru nĩ ndĩratanyaga na nĩ ndĩraciragia atarĩ thĩinĩ wa active politics no age gũtuĩka antagonized mũno kana gũkorwo rĩngĩ agĩkorana na maũndũ ta macio arauga rĩngĩ makwarĩrio ũru makũrumwo tondũ ũngĩrora Kĩbakĩ kuma hĩndĩ ya ritaire Kĩbakĩ arathire mũndũ wahekete gĩtĩo mũno tondũ nake ũrĩa ekire athire agĩplayer backseat
na watho wa retirement ugite president we role ria meje nayo ni gutara thirikari toro okoro kwi mundu wi thirikari makiria ya nginya Ruto thaici ni mundu gwitwo Uhuru to no uramitongoragia ena thiri ciothe cia bururi uyu uria wina gathiri ka muico ni mundu gwitwo Uhuru koguo hindi iria arauga we ndakweherera siasa no aguthi na mbere tutire na thina tutikomuria no nyende kumwira nake akorwe ready giko kiria gikuanagirio no teti no aricamania nakio no ndita mugikuyu kana mutongoria uria wigite-ini tha ici aria maratongoria no nyende Uhuru arita former president akorwo ari mundu uraheo gitio gia former president to ni atutongoririe na kurio maundu maingi megekite no riu atukana na andu aria maracindana na thirikari ino ni akunyitanirio miarie gikio gaikanirio hau koguo ni nyende kuga we ni arakiuga ndakuritaya no nyende kuga ko ni etikira etikire gukorwo atari front hari raini-ini ya mbere thiini wa siasa ni hagi akorwo hega muno to muthuri ucio ona ndita mugiko no korwo ndi UDA nake Jubilee no nyende kuigua he maundu njuyo ma thirikari itoi koguo no nyende anginjira kaundu kegie koguo uhoro wa gututara no twende muno no riu aingira ta turacindana mwena uria noyo ona gitio kiu ringi kana chance iyo ringi ni riaga to riu ni turioneka riu ni uhoro wa aria versus ithui koguo ni nguga ndita mugikuyu njuge haikorwo he mundu imite Uhuru gitio ndimere ni arahitia icio ni former president na no atutungatite na krio na maundu maingi ekite maguteithia mugikuyu ihinda rira rari wathani-ini aikorwo kuri ihitia hihi angikorwo ekite era is to man no hoe Ngai biu na hoe piu ngoro-ini yakwa ndingenda Uhuru akorwo thiini wa active politics ingenda ni aritae na tugithiathia ngucanio ici irariho cia githurano gia 2022 cithi cieherete akorwo nginya ithui twi thiini wa UDA no aragia na chance ga gutwira thirikari ingirano thirikari ingithio tondu ithui ni twatwire ria kurugamia Ruto na ria kumuthura na ti Uhuru twamenire ni kuri ithui ngoro citu ni ciugite tuguthura Uhuru tuguthura Ruto koguo gutiri mundu wari na thina na Uhuru na tutiaregire Ruto ni tutiaregire Raila ni undu wa Uhuru ithui ngoro-ini ni twatuite 2022 tukahe kura Ruto kura citu Ruto koguo ni njuge ringi akiri na marakara ringi agikiaria na ringi ni akihutitio ringi okorwo maundu macio arakiuga megie Northlands kuria mugunda-ini wao tutari twamenya ni amarutire wira ucio njuge aikuru kwi mundu wari involved gubanga uhoro ucio ni ahitirie muno no angikorwo ni kwahitanire tutiguthi na mbere na gwika mahitia kono kuhoteke reke former president akorwe mundu uratika nake akorwo ndareingirania na giko kiria kegi horo-ini wigi uteti na macindano thengi muno makiria mwecimu mwenje uma kuo ni nguonire no aririe na ni wega ni wiririe andu ni ukorwo wi guku thengi muno makiria na ni uthikiririe maria mothe meguthia na mbere muno makiria party leader wanyu akeria na iga gutire aigwikire tauga gutire handu arathi wa mbere ni wega twambe tutherie uria watho ugite na ni kuri watho etagwo Presidential Retirement Benefits Act ucio niguo watho uria we thiini wa section 6 ugaga ati munene arikia wathani wake ta Uhuru Muigai wa Kenya atari ena mieri 6 akorwo arekereirie giti kia any political office tariu tagiti kia party leader ucio watho wiho no thiini wa o watho ucio ri ni hari section 4 nayo ikauga nayo ni ikoragwo irorete kauga munene agikarega agikarega kurekereria giti na akorwo ari thiini wa siasa hau niho unge muima benefits iriagire mbeca iriagire kuheo na ngari na indo icio ingi iriagire kuheo thiini wa act yo no nieri no ngwire wa mbere ri na twina wakiri no na ni ukwendekire wakiri gutire watho ungihita katiba itu na katiba itu ri thiini wa article 38 ni iheanaga kindu gitagwo political rights of every citizen
uria mundu arenda gwika thiini wa maundu megie siasa na ndikurora mothe ri no hari hau ga section I think 2B nayo nĩ heaga guarantee ati o mundu mu Kenya ena right ya guthurwo thiini wa ciama na nyitirire wabici o iria ri heo thiini wa ciama ugu niguo katiba yugite koguo katiba uria katiba yugite ri ni iri hari iguru uria katiba yugite Uhuru ndangirugama giti rigi ndangicoka giti kia president rigi no na thiini wa katiba ino ni rore Uhuru no athie rugame ona giti kia mumbunge ona KMC angienda kana ki na tutingikienda acoke hori no katiba ino niwe muhete hinya ucio koguo uguo tuonire muthenya wa umuthiri gutiri handu Uhuru avunjite sheria twambe tuge uguo na ari uramonire iciuru muthenya ungi makiuga ati katiba yugite ati mieri 6 ri iyo katiba ni tuhingurire tuthome tondu nie ndirakirora hari eri na gutiri undu tocio koguo Uhuru we mwenyewe ta mu Kenya agetua ni ekwenda gukorwa ari thiini wa siasa it is his right to do so joke juge atiriri Uhuru ni harikirie we uria katiba ya mwirite ri we uthio handu uneane na ni gwekire handed over power na umuthi twina muthamaki uria weho no horo ucio ni twarikirie Uhuru we mwenyewe ni umuthi ni augire wendi wake wari riri abe atigane na siasa na thia huruke na etereire tondu ithu ni atwirite na umuthi ni acokera mbere ya andu muingi wothe wa Kenya ati we aretereire andu aria magukai mebangei moye ciama mathie na mbere Tige managibangite kanini kiga managibangite riu iyo ni meitu igereire ndirisha tondu wa riri akorwo kuri andu mateithirio ni kanini kega na Sabina Wacheke umwe ni nominated niwe whip nginya deputy whip nginya umuthi kanini tukiheo tukirwo uyu niwe tuguthura nginya giti kia Iyala na nio matongoretie siasa cia Azimio ona ithu nio twafuataga nio mari deep state ona tondu mugaga na ira nginya Duale ni araugire uhoro wa ma andu aria maigatire nginya Ruto kiama kia Jubilee ri ni aya riu ni maigatire Ruto riu ni moka kuingata Uhuru riu Uhuru ri umuthi ri ni akiugire aca mutikunyingata korwo ni guka mokaga mubangei mwibange ni inyu mukuoya kiama na mugerere njira mugere murango umuthi ndina ingire ndirisha ino ndagera murango uria ngera mbere kiama kiria tumana kio mucemani uria tumana guo ni wa NDC thiini wa ciama ciothe iria ikoragwo thiini wa bururi uyu witu wa Kenya NDC nio organ iria nene twakinya handu ati muthie nek ndiraiguana ngaya matiraiguana party leader mete muthia ku NDC tu nio delegates no uguo ni Uhuru muthia kunaga korwo ni mwoka haha delegates aya mauge ni tu twenda gucenjia mutongoria wa kiama ri Uhuru ni ekwehera na ona umuthi ni haririe akoni uthikiririe miario yake augire ni aguikara ho no ni etereire andu aria maguka moke haha mbere moye kiama ona akiagitigwo na thutha eto ndugutiri hindi akarugama ringi Uhuru alitaya na miaka 60 nijwe ni twarora president aria marathie ritaya no eri tu ni Moi na ni akire mukuru na Kibaki akire mukuru fiu Moi ri egarie kurunga andu uri marauga ati aria othe mathia ritaya Kibaki ni ari mukuru muno ni agithire ritaya no athiuruka kidogo no aragia Moi muno na riria Moi athire ritaya kuri hindi kwahuragwo gwaikagio bomu nyingi muno guku Nairobi na ni okire nginya akira Kibaki aca hatirathie wega na akiuga hatharani koguo ti ate undu mugeni uria Uhuru areka no andu hari handu ngitindika muthuriri na ni atindikirwo ri ona akiaga kiuga kai gugithie nyumba gwake ature arumagwo eto ndwarari gwake nyumba umuthi ni guimira mucemani wa mbere wa siasa thiini wa Jubilee na mucemani uyu uri wakiri gicuke ri
First of all, kwina mene tiganite radio horo wigie timukinyaniru ki watho ndukwagireiro gukorwo uri kuo mucemanio in the first place ni ukinyanirie gikiro kana ni ukurumirie mitaratara ya kiwara. Bwana Kihumo mbere ya njugite hau reke ngwete hanini ha tongoria mari uhoro wa Uhuru kuritaya na ni njui ni mwe githungu retirement ni kuga atia ni gutiga wira uyu no ndunagirio kuingira wira ungi ona tani ni nditahite ndaruta na bengi no ndiagiririo guthi kuruta wira handu hangi ndikano ranyita koguo uhoro wa retirement andu matie kumihuthira he president ari mundu unique wira wa giti kia president ni no torio ungiandu marutaga na as long as we na ability ya kuruta wira thiini wa muhuro wa riua nduri mundu kugiritie kuruta wira tondu ndi kuhana kurahana tari kuhingo ndiramenya kiria kirahamakia ona ringi thirikari ati Uhuru athio na mbere na kwaria ndio niki kiretigirwo eto marehocia ati retirement benefit iraria uhoro indo cia Uhuru iria riheagwa retire ndio kana uranyita itirari uhoro wa wira uri ungi agiririo ni kuruta koguo focus ya mundu gwitwo Uhuru ni katuge mundu kiumbe uri obitwo na githungura tuga is a political animal ndungihota kumweheria hau ona ungigeria na iyo ni hinyiririo ni katiba ya Kenya ati gutiri mundu ungikugiria article 36 ingikugiria kuingira giti iyo ni freedom ira basic freedom iria mundu agiona gukorwo ena nigetha akorwo ena dignity yake ta mundu akwa agitiaga gukorwo mundu koguo ungithi kwehereria mundu kaundu kau gakugaga ati ni arita ndakaragie reke akwo thirikari ringi ni retigira reke ethe mbinu ingi noticio akorwo ni marerwo mahitia mao ni Uhuru ni marunge mahitia mariku ni marunge mahitia mau matige wika ati koguo on my side hatire handu Uhuru baito gukorwo akiruta wira wa retire kana no wake amakana wa kuria kungi kiria hi magiuga ni to benefit hihi kwigwatia no ningo ona benefit magithi kuga hena kindu gitagwo General Retirement Act ya mundu wothe wira wanandikwo gutire mundu wagirirwo ni kuhutia ka benefit gaku karia werirwo wira-ini ona angikorwo ari wehu koguo riu mangihocia riu ino neno ni mawatho meri me parallel na koguo ndungihota kuga ati ni hahe ati ona benefit no mahote gucieria njoke hakuga uhoro wa kana NDC ya Jubilee ni rigo kana ni rigo ucio ni undu ona ungivekia mundu wihithite atheke tondu uhoro wa kiama aria mara claim uguo meitini ni undu wa ciama magirirwo ni gukorwo kimenya wega mutongorerie wa ciama uria ikoragwo itotongoragirio street-ini ati ukarugama na hari ukoiga ati anga kuhana kana ukarwa mugunda igwa kanini akiuga ati akarugama na hau akoiga ni ta NDC ni kaundu kabange wega tondu hena Political Parties Act na wa constitution ye hau hena thiini wa kiama kio kienyewe kina kindu gito constitution ya kiama iria deposititwo kwa mundu gwitwo register of political parties ati ithuĩ ta kiama micemanio itu turikaga ona no ritaga ndio kana anyita to mundu wothe ungita ni kuri secretary general ucio no spokesperson wa kiama ni kuri chairman ni kuri organizing secretary acio nio andu aria nguthi akiama gugu mundu angioka kuga ati ni aretire ni arafutire ngania ucio na no muthekerere tondu ucio ni undu utangihotekeka tondu clearly constitution ya Jubilee ne hana o constitution ya ciama iria ingi ciothe tondu nigetha office of political parties ihitukie constitution ya kiama no nginya constitution yo ihingie iwango iria generally cieritwo na imwe yacio ni ati muneane spokesperson wa kundu kuriku na ucio niwe secretary general na chairman na ketuge ona chairman party leader ucio gwitwo Uhuru kiama ni kinjo gikoro kina succession plan ati ndungigitiganio ro uguo no nginyo handover uguo oigire right ni kuga ati no eterere mundu amunengererie kamuti
aya rero tubetukirie ndagika itari ko nigetha tu nituko tugicokereria na miarire guthiaga na mbere kuroneka na thirikari ni yakore kibure kwati ni iraingirira ciama na muno makiria miarire guthi na mbere gutuika thirikari ni imwe ya iria ironeka ci threat ya democracy ya ciama tugicokereria na ye murire tunegereria woni waku iguru rigie maria matinda makihani ko robigie uteti wa ciama na horobigie democracy iria thiine wa ciama iria ciekuo muthenya wa umuthi ndwathie kuraihu ni turacoka. Kameme TV. Mlilia tukawasikia, tunawapa fursa ya kufuata EPL ana kwa ana. Pata kuwa wa kwanza kusikia bao, kusikia relegation, kusikia wapi kuwekelea. EPL commentary only on Radio Milele kwa hisani ya BBC Ulimwengu wa Soka. Washa milele, fika kilele. So bright for his country, so bright for his club. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee ufahamu wako mwenyewe. Katika njia zako zote mtambue, naye atazielekeza njia zako. Mithali sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Ili kuset Mtumaini Bwana kama skiza tune yako, dial *811 *618#. Hakuna feeling kama coming home to your family na DSTV Compact. Hapa unaweza feel the warmth na connection ya family time. Na feel happiness with laughter and learning. Na feel passion with juicy novellas. Na feel adrenaline with the greatest sporting action. Na feel proud with epic Kenyan stories. Na feel entertained with the latest and the greatest. Nothing beats that feeling. Na feel home with DSTV Compact. Oh yes, Facebook ni Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, thini wa Facebook yakwa ni Maina Kihumo na tugakorania ni kwenda na notigo getua cira turathi na mbere na kumrika uteti uri uthiete na mbere na gukioya ciande tukamrika uhoro yiteti wa ciama na muno makiria tukiarira muthingi na maria matinda umuthi na nituona ciama nyingi muno makiria iria ciemwe na wa opposition igicokanirira na makorwo makiaria na mwario omwe. Thirikari ikirotwo na njira nene iguru rigie maundu megie wiathi wa ciama na no nyire twambe tuigwe miario ya mundu gwitwo Kalonzo Musyoka na nigetha thutha ucio tukorwo tugigicokereria mwecimu Kiungi kuma kuria Kangima. If you want bipartisan talks to continue from today, those who have left Jubilee na tukija njiani, Mheshimiwa Rais, tulikuwa tunasikia majina yakisomwa na shujaa Mheshimiwa Kioni. Akasoma wale ambao wametoka kwa hiari yao. Kama wanaheshimu multi-party democracy, wakubali kwamba sasa kuwe na by-elections kwa mahali ambapo wanawakilisha. Kama vile Raila alifanya one time, alipotoka I think Ford Kenya alienda NDP na watu wa Kibera ama Lang'ata that time wakafanya by-election. Hii ndio heshima ya katiba yetu. Lakini tukisikia kutoka hapa kwamba Kenya Kwanza wanasema wataenda wafanye wale wengine ambao wamejitumua kwa chama wafanye delegates yao, wajue hakuna bipartisan talks. Sisi tutaachia hawa wajue they don't believe in plural democracy. Tutajua hiyo wazi. Kwa hivyo vile walimtoa Kenan wakasema because alikuwa one of us kwa Azimio, wakamchukua wakamweka kwa timu yao, wakaheshimu vile wananchi walivyokuwa wakizungumza, wakamtoa, basi tukarudi kwa meza. Vivyo hivyo kama wanawapenda hawa sana, waingie kwa Kenya Kwanza, whichever party they want to belong to, waende kwa by election, tukutane kwa wananchi.
Oya sasa ne Kalonzo Musyoka ni mutogori wa kiama kia Wiper na umumuthe ukiuma mucemanio wa Jubilee no andu aria magitanitio na Azimio othe no ni makorirwo mekinyia na Kalonzo ni aheana mikana mieru umuthi ni uri ingienda kwaga kugweta no njuge tutikienda gugithi na mbere na mahitia tungienda ni ma ogu araria uhoro wa kurumirira gatiba the rule of law gukorwo ikiruta wira no guareka niguo mekire tondu 2017 mathurwo mokire othe makiingira thirikari-ini uria maranegena ati Ruto arenda gutua bururi uyu one party onio mokire thirikari-ini magioka makiheo nginya kamiti magitongoria makioerwo andu nginya thirikari-ini uria mekire is a replica uria maraturwo tha ici gugithie but what we can say uria ingienda kugweta ni ati issue ya mundu ta kanini kega gukorwo akienda kurutithania wira na thirikari ya William Ruto kana mundu ta Sabina kana andu ta Kwenya andu acio othe tondu hari andu aria mathuritwo around that something I think andu aria Jubilee matigitwo mwena ucio nionga no mwenje mena mwago na mwago bado ndiramuona muno mwena ucio riu ngenda kuga issue iria iho ni muingi utumaga tondu ungithie kuruta kieni andu othe ni aunda na mara support president uria wigite-ine gwetwo William Ruto na ko mundu ucio ni araremwo ni kuruta wira wake wote ti ari nja ona ku represent andu koguo Ruto ndari mundu areta but issue iria iratuma andu acio moke ni gukorwo constituencies yao ni mararigwo uria mangihota guikarania na andu aria agenda iria mararia andu mararia agenda ya Ruto na gusupport Ruto na ithuĩ ta Gikuyu twathurire Ruto na ngoro imwe na ni gutua twatuite ona gutire kiria tuhete kana ki tha ici ni njui gukire ona mathina aragerera no tumukirireirie tumuhe time ambe athie tamu yake tuone uria kuhota gwika to ni turona na intention njega koguo ni matige ku blame Ruto ati kuri andu areta gutire andu areta issue iria iho ni ati area ici iria andu acio maumite the pressure ya muingi ni wera atuma makorwo magioka mwena wa UDA no ngikora mundu ta kanini kega athurirwo guthie Yala na athurirwo na kiama kia Jubilee mundu ta Sabina ahetwo giti ni Jubilee kia nomination na agacoka akaheo giti wa kia munini wa muhuri Mucharisa makoneka ni mambia kuegemea mwena wa thirikari handu ha gutetera kana kurugama mwena wa opposition nigetha matetie thirikari hindi ire kamahitia na yo riu kiria kiratuma ni ati nature ya mundu ya Mugikuyu ringi ni maremagwo ni gutwarana ringi na andu aya ringi maundu maria menamo to tha ici ri agenda ria marari nayo nene ni ya maandamano guthie street-ini guthukagia biashara kugagaia andu makiruta wira koguo ugakora mundu ta kanini ri already ni ekwenda kwiyeheria hari kiundu kiu to ni araheo pressure kana Wanjiru Wachege ni araheo pressure athie maandamano mathi mathukiria andu indo na ki riu magakorwo kundu kuria matirahota guikara ni maremwo gufiti thiini wa environment iria iho kugenda kuga mostly ningi everybody has a future tha ici ona okorwo njikareire giti gia Kangema tha ici ndira plan ni undu wa future yakwa beyond 2027 therefore everybody onake kanini kana Wanjiru mari ona future ya wira mara plan kwa ihinda riri na ihinda riria rigoka taru for example ingegweta mundu ta Mwenje constituency yake ikoragwo 50-50 ina andu a UDA na andu a Azimio na andu Azimio ni ingi na ni royo koguo Mwenje hindi iria riu arugamire mwena ucio ri hau ni hwageire gukorwo tondu nakio uhoro wa political future yake nayo ni safe koguo nyende kuga o mundu ni arageria korora political future yake na nyi njuge Ruto tiwe urathi gwetha andu first of all andu acio ni marageria guthondeka korora career ya future secondary gutiri mundu utendaga guikarania na thirikari tondu andu othe no marageria hihi uri angika ateithiriria andu agwake do you support ati ni magithie ni meherere itirwa icio ni metie mandate ingi ni macoke kwi Wanjiru ko ni nomination ni vete giti gia kuthie gwi thirikari ugitige guikara heho-ini ndironire uhoro ucio na mundu gwitwo Mwaura to Mwaura ni eheretio agika ati no ni agithira igoti na reke muthikiriria koguo tha ici ri ngwiciria ni makuthira mechanism ciao cia kiama uria cikiugite hihi magikorwo ni magukihota no icio matigaikirie thina Ruto tondu ndari makioyo
wandari involved iara kanini kega ithuĩ nĩ ithuĩ twatuire kũmũhe kura ta Gĩkũyũ onokorwo no arĩ na support ya mwena wa Azimio tondũ nĩtwarorire tũkĩrana mũndũ ũyũ onokorwo ndarĩ mwena witũ reke ithuĩ ta Gĩkũyũ tuikare twĩ kĩndũ kĩmwe reke tũrũgame na ũmwe witũ koguo na ithuĩ tũkĩmũhe kura citũ ciothe tũrĩ andũ a UDA koguo nokorwo no agĩsupportĩtwo mwena ũrĩa ũngĩ wa Azimio no ũhoro wa positions makĩmũhe kĩrĩa monete onao no angiuga nĩ egũka mwena wa UDA tũtingĩmwĩra ndagoke tondũ politics is about numbers koguo andũ othe maroka na kwĩyendera na koguo Ruto atige gwikio bara-inĩ ĩyo Ruto ndarĩ na wĩra ũcio Ruto ndarĩ mũndũ areta nĩo maroka makona environment yao yote ti taruta Murang'a utari mwena wa thirikari kana mwena wa mundu gwitwo Ruto mena Rigathi wa Gachagua maica nĩ mararitoha muno koguo nie njuge hau niho issue ĩrĩ koguo Ruto nĩ atige gwikio maũndũ-inĩ ka president witũ nĩ atige gwikio maũndũ-inĩ maya aya nĩo merehete tikumarega tondũ ithuĩ tũretha numbers mheshimiwa mwenja woni waku nĩ rũkĩgũrũ rĩgiĩ ndeto na mĩario mheshimiwa wa mbere rĩ bunge a Jubilee kuri hindi mheshimiwa Ruto president Ruto athiũrũkire bũrũri wothe agĩthiĩ ikamba-inĩ agĩtibwa tukiona nĩ aikara na bunge agĩthiĩ aikara bunge ya Baruya agĩikara na bunge ya kũrĩa Nyanza na nĩ aciarire koguo na ithuĩ ta bunge ya Jubilee kuri handũ tuonire nĩ tũrorĩra tondũ andũ aitũ nĩ twendaga ona ithuĩ tondũ niĩ ta rĩu ndĩ ward yakwa ĩmwe ĩtagwo Morem yathurire UDA kuma igũrũ nginya thĩ no haha mũmbunge nĩ niĩ ndacindire koguo matukanagio ũguo na ona kwenya mwena ũrĩa ũngĩ na arĩa angĩ gũkũ central UDA no yo yatũhotire gĩtĩ kĩa president no nĩyo habunge kũu thaa ici koguo kũrĩ kũndũ andũ mathuraga mũtongoria ũrĩa wĩho na nĩkĩo twendaga twĩre mũnene ithuĩ rĩ nĩ tũrenda ona ithuĩ andũ aitũ rĩ o ũrĩa tũronire ũkĩrutĩra andũ kũrĩa Nyanza kũrĩa Gĩthii o kũrĩa kwarĩ kwa Azimio Mombatha ona anathiĩ maita maingĩ mũno na ithuĩ constituency ici twatũrutĩre wĩra na kĩu nĩkĩo kĩngĩtũma mũmbunge ona mũthenya wa ira niĩ nginya mũtumia wa president excellency Ruto na mũtumia wa Gachagua othe mararĩ gwakwa ira kanitha na no nginya thĩ tondũ these are national leaders nĩ atongoria arĩa tũhetwo thĩinĩ wa bũrũri wa ũyũ witũ no ti kuga atĩ nĩ wakĩra atĩ nĩ wathiĩ mwena ũrĩa tondũ ta rĩu niĩ ũmũthĩ ingĩtua nĩ gũkĩra ũndũ ũrĩa njagĩrĩirwo gwĩka nĩ kũ resign thiĩ ndũgame na kĩama kĩa UDA tabotika nĩ mheshimiwa tabarĩngĩ tondũ andũ acio nĩ aruna aku na mwarengera nĩ twendĩte hau ũguo nĩkĩĩ gĩtumire mũtiuma andũ aingĩ maybe marigire gũka nĩkĩ thĩinĩ wa NDC ũmũthĩ arĩa mwathurĩtwo na Jubilee aingĩ a kwĩna arĩa mokire arĩa matanoka ndigũkĩarĩrĩria mũno tondũ mũndũ nĩ akĩũĩ harĩa kĩratũ gĩake kĩramũhihinya koguo mũndũ nĩ egũkĩmenyaga nĩ twaragia nao na gũtirĩ mũndũ he mũndũ gũkũhe nĩ maretĩtwo othe nĩ maretĩtwo nĩ tũretĩte aigana ona kwĩna aigana arĩa ona arĩa maikarĩte harĩa makirĩte kwĩna arĩa makĩrĩ na kanini kũrĩ arĩa nĩ ũkĩmonire kũrĩa mauma kuo ona amwe moima na kũrĩa thutha arĩa matikwendaga maũndũ maingĩ tondũ nĩ mahete kwĩ andũ gũtirĩ mũmbunge wa Jubilee ũtahete Uhuru Kenyatta gĩtĩo no aya erĩ ũrarĩrĩria ũhoro wao kanini twamũthurire Iyara na twamũthurire twĩ mwena wa Azimio wa Jubilee akorwo nĩ mũndũ wendaga gũthiĩ UDA aregire gũgĩthiĩ hĩndĩ ĩrĩa nĩkĩ tutanathiĩ gĩthurano gĩkĩ Sabina tutaneka nomination ĩno rĩ akĩregire gũthiĩ mwena ũrĩa ndũ ũhoro ũyũ nĩ ũngĩacenjirie na gũtirĩ hĩndĩ atĩ niĩ ta mũmbunge mũthure wa constituency niĩ ndĩna mũingĩ ndĩna ward yakwa yathurire nginya MCA wa UDA nĩ marenda mone nĩ ndathiĩ kwĩ mũnene ngamwĩra mũnene ruta na mũnene oka gwakwa nĩ niĩ ngakorwo hau ngĩmwĩra ũka nĩ ndĩrenda ũteithie andũ aya na wĩke atĩa no nginya ndirikane atĩ andũ arĩa mathurire ndĩ mwena ũyũ wa Jubilee niĩ ndikwenda gũkorwo mũndũ wa kũhenania njugage rĩu nĩ ndateng'era mwena ũrĩa na mĩeri ĩnana mĩthiru nĩ niĩ tũrathiũrũka gũkũ twĩna Raila twĩna Azimio na arĩa matũtongoretie nĩ aya twĩnao rĩu makirĩte ona ndũngiuga nĩo matũtongoragia ndũngiuga nĩo mainaga Azimio gũkũ na magĩtwara mbamba amwe ona nĩo mamũheire iratũ cia kwambata na kũrĩa kĩrĩma ndiĩ kana ndĩ maheni koguo mũmbunge wothe
nä å kåhota kå ruta wä ra na thirikari nä ithuä twä te tukagia budget kå rä a president niwe president ena constituency 290 no nginya rĩthie constituency ici ciothe arutĩre andũ aya othe wĩra no tũngĩtĩkĩra atĩ nĩ tũkũnina ciama andũ mahanyũkage ũguo magakĩra mwena ũrĩa kĩama kĩa UDA na thĩna witũ ti mũndũ ũrathiĩ UDA gũthiĩ UDA ti rita rĩa mbere tuonete mũndũ oima kĩama gĩkĩ agathiĩ thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ rĩrĩ warega gũthiĩ wĩika nĩ we mwenyewe ndwĩtware wagĩkua kĩama gĩothe ũthiĩ ũtige andũ arĩa menja na nĩ wega tuge kũrĩa thĩinĩ wa kĩrĩma andũ nĩ magĩthurire UDA na ũngĩrora mbunge arĩa aingĩ kũrĩa nĩ a UDA no nĩ kwarũgamĩte andũ a Jubilee na tuma nao ũmũthĩ warora Mũrang'a warora Nyĩrĩ warora andũ kwĩna andũ arĩa mathuri na ona watara kura kwĩna kura nyingĩ mũno ciaikĩirio andũ arĩa marũgamĩte na itĩ cia Jubilee andũ acio rĩ marĩ oho nginya mũthenya ũmũthĩ arĩa aingĩ no makorwo marĩ UDA arĩa anini arĩa kai makĩrĩha na nĩo acio ũramona nginya kũrĩa tuma nao mũthenya wa ũmũthĩ tugicoka mĩario ya mũndũ gwĩtwo Kalonzo rĩngĩ wakiri wa Kalonzo nĩraheana nginya mĩkana ya party bipartisan nĩona katakĩra mĩhaka kidogo no rĩu rĩ kũratuĩka maybe thirikari nĩrakiuzo na gũkorwo atĩ nĩranyita itemi inene igũrũ rĩgiĩ gĩthagathago gĩkĩ kĩgũmĩire kĩama kĩa Jubilee ti wani waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ ndeto yothe bwana Kĩhumo no njuge nĩ mũtino mũnene mũno gũtuĩka mũndũ no agerie kũnina ciama handũ ha gũciongerera hinya nĩ kuonania nĩ ariganĩirwo nĩ rũgano rũrĩa tũthiĩte rũgendo rũrĩa tũthiĩte ta bũrũri twatũraga hĩndĩ ya mũtongoria weragwo etagwo Kũigĩ Ũterwo anyitaga kũhihinya na ũkorĩra nĩ ũndũ kwarĩ kĩama kĩmwe siasa andũ nĩ mekĩrĩtwo heho gũtirĩ mũjumbe wahotaga kwaria ndaigua kĩeha mũno ngĩigua andũ makiuga atĩ mũjumbe nĩ araigua no nginya anyitanĩre na thirikari nĩgetha nĩ araigua ona ndaigua matirahota kwaria nĩ gwĩtigĩra hihi gũkuotwo ũkaigua mũndũ nĩ aroiga atĩ ndĩraria etagwo anonymous na gĩthũngũ ndirenda mũgambo wakwa ũiguĩke no ndirenda ũmenyeke nũ woiga kaguoya kau nĩ kaguoya koru mũno koimĩte mũtongoria andũ nĩ magĩo camba wakuga niĩ ndũgamĩrĩire ũndũ mũna ta rĩu mũtongoria ũthurĩtwo na kĩama kĩa UDA nĩ rĩ manifesto kĩu nĩkĩo gĩatũmire athurwo wĩtĩkio ũcio tondũ kĩama ti thoko kĩama nĩ kawĩtĩkio kau gakuga tũrenda bũrũri ũhana ũna na nĩkĩo wathurirwo ako nĩ Jubilee wathurirwo nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ũngĩtuĩka waikinya kũrĩa mbunge wahana kagogo karĩa gathire gagĩkora nyama nĩ noru gakĩriganĩrwo nĩ kũrĩa koimire nĩ mũtino mũnene mũno makĩria ona ndĩigua cio kanini akĩrwo mũndũ ũgĩtwo Sabina Chege niĩ nĩ ndabuataga mũno ũhoro wa siasa na marĩ thĩinĩ wa Azimio na nĩkĩo gĩatũmire maheo itĩ icio ta iheo cia wĩra ũrĩa mũnene marutĩire Azimio na koguo angĩkorwo nĩ mekũgarũrũka ihinda rĩrĩ mũndũ wothe wĩna conscience yake nena mwĩtĩo wa gũkoragwo mũndũ agĩrwo nĩ kuma gĩtĩ nĩgetha athiĩ etie mandate ĩngĩ na manifesto ĩngĩ no mũcimero ruga no mũcimero ruga to Azimio rathurire kanini ona nĩ mamũthurire no ndĩroiga affrontirwo nĩ Azimio nĩyo yamũnenganĩrire athurirwo na ngũbia ya Azimio na koguo ũhoro ũcio wakugaga atĩ ndarenda ũhoro ũkoniĩ Azimio na Jubilee agĩrĩirwo nĩ mũndũ akorwo nĩ mũndũ ũretĩĩa ta mũndũ dignity ya mũndũ akorwo nĩ akoragwo nayo akorwo oimĩte tondũ anja nene mũno tigĩtĩ na kamũcara karĩa ũrarĩa anja nene nĩ ũrĩa ũrekĩra andũ nĩ ndĩraigua kĩeha kĩnene tondũ tocio kanini na ũnjĩtĩkĩrie comment tũmĩtaga fair comment agĩkorwo ara comment ũhoro wa mũtongoria nĩ fair comment ekũndũ gwĩtagwo EAR East Africa bunge ya mabũrũri ma East Africa ebise gũkũ akĩhũrana na kĩama koguo ithuothe maũndũ maitũ makoniĩ East Africa ũrĩa indo iragucanĩrio kũrĩa twĩ reke tuge na maheo mũkana na andũ magĩe na ũcamba kuma atongoria na andũ akũrĩa atongoria nĩ moerwo mũcarica no njuge na njuge nĩ maheo adabu nĩgetha magĩe na kĩndũ gĩtwo hygiene
political hygiene mundu akiingira handu akaingera na kandabu ati hari undu angi hena hygiene angi kate ararumirira tondu ni mutino muru muno gutuika ati turathana na njira ya kurora tu okuria hi kindu kingiuma na johera tondu ni tuwe mundu athondeketwe ciragia na meciria no Kenyans tucokete gwiciria na nda ati kuria nda ya kwerekeria ni kurarora ki ni kurarora ni tugie no shamba tugage atirire onako ni ngwaga mushara muheshimiwa Kenya kwagirio ni guko kuhana ona na mutigacoke kuga mwithini wa thirikari inyu mutithini wa executive inyu mwikindu gigitwo legislature ni new spokespeople ya andu a Kenya mugambo wa raia ukeragwo uisore ukeragwo raia ukeragwo thirikari wi muru kana wi mwega nigetha tugakorwo tukirunga thirikari no mutikae gutucokia kuria twaturatuinaga karwimbo fimbo twaturatuinagira nginya thimbo ya mundu tugainira mundu tugathii uguo nginya tukanjia kuinira thimbo tukahana tari kumugosha rekei atongoria maheoke na reke njarie ta mu Kenya thirikari ni haririe kurio ciuria nditu na iharirie gukorwo ina anja njega tondu yaga anja icio a Kenya ni megucietha kundu kungi tondu hinda riri ni wiathi wikuo tukimrika ohoro bigie maybe maundu macio mwesimiwa Kihungi tukimrika ohoro bigie andu aya makoretwo marenda kuhagura munene gitini na moka thiini wa micemanio ya thirikari mararifa ta acting party leader na general secretary na ringi au niho ringi kiama kana muramuriko ta thirikari na ukoneka ringi ta murari na itemi kana ta mukoretwo mwe na itemi ria kwenda kwagagia kiama kia Jubilee. President Uhuru aroiga ona nitara hana mundu rarutirwo muci ni arahorerete no ne ikirio ciara muno nginya aratunyo nginya kiria kinini gitigarite kia hinya undu ringi arakomba kugweta ni ati the political parties wabicia political parties ni rathikiriria andu acio me wabici to tariu ni kiria ino ya dispute resolution ni maheirwo stay koguo ke wabicia political parties ni ra recognize koguo na ithuĩ tigia ko recognize to ko political parties ni yugite andu aya ni iligo no ria mekete ni iligo ne karuru tutige matambura uguo no tondu ni mahetwo stay ni wabici iria irugameire ciama nikio turaforwo ona ithuĩ kumatia to tutige kana thutha-ini ruru-ini igakorwo ikimahete position iyo no ringienda kugweta ni atiriri handu haha thina uria munene nima former president arakorwo hana tari victim no nake ni ambia menye atiriri andu aya matwaranite nao ri ona ukuri undu maroka makaga gukorwo magitia thirikari iria ikarire giti no ni no njokerie Uhuru ngatho to muthi tondu Uhuru we ni arikogonaizire nauga kuringana na uria kura ciikirio ni twetikirire na tukiuga tuthi na mbere no riu hau ni wagicokirie akiuga ti ati ni kweherehereire biu no we ni aretikira ni ma thirikari ya UDA ni oire thirikari nauga ni anire wathani hatari na thina uringienda kuga ri ni hari haria mbere ya githurano na githurano-ini na thutha ni hakoretwo na kwa gutiana between them tondu president former ni agire kwamba ku make sure kumenya ati ona akiheo gitio ni agire kwamba kuhe Ruto gitio eta president wa bururi uyu na Gachagua eta deputy president na andu aria menao thiini wa ciungano iria araingira tariu umuthi ungithikiriria thiini wa mucamanio ucio kuri andu makwaragia miario moru muno ukaigua mundu ucio ni aruma na ni acinura president uria wi giti-ini na no ni mucamanio ina ikeng'ang'a-ini na live TV ni acinura biu deputy president uria wi giti-ini umenye ona agitagia ona kenie kwenda kuheo gitio no turabatara onao magerie kumanage andu uhoro wigie onao miario yako nimetikire u ni atwikire president na metikire ati hena responsibility onao yao ya kumahe gitio na kumanyita uria magirire na njira kuga atire uguo muthuri uyu arauga ithuĩ ti kuga ati haria thirikari ikura tutikumira thirikari tukumira to thirikari ino itu ya William Ruto ni itu to ni ithuĩ twathondekera manifesto iria tura invest ni iria twari nayo ya the plan ndungia kwaria
ati kihoto kana uria kwagiriire ati ni gwitigira gutire mundu uri ura victimize tondu andu mari o thiine no marakiaria no issue iria iho ni atiriri ni twire na responsibility still ya gu support thirikari ino twina responsibility ya gu support thirikari ino tondu ina andu aitu tari ukirora thiini wa executive urore CS aria mekuo ina agitaru gitu turabatara kumateithia maki implement maundu maria marenda gwika nigetha nao matuteithie ta tongoria aria mekuo koguo ni uri ingienda kuga ni ati ngai kono ateithie tondu ngai ni eguteithia mwena uria wa Azimio na korwo maikare ona kiama na Uhuru ona ikare oro mwena ucio no ni mabe metikire gutambura ati president uria wigite-ini kwa ihinda ria miaka 5 iri iroka tutanari githurano kingi ni William Ruto na deputy wake ni Rigathi wa Gachagua na giikaro-ini kiria mari taruga Karua ni ikire wega muno muthi tondu he mwanake uthire aria miario ya urathoni against mundu gwitwo Sabina Chege Karua aokira ni amwirire no ahitia na ti wega kwaria uguo ona aya hindi iria nake mundu gwitwo former president ari ho nari ari koragwo ringi micamano-ini iyo aigua mundu ni athia atieta president uria wikarire gite mucamano-ini ari ni amwita Sakayo aigua ate mundu we hau gite-ini ni etagacagua maritwa utarahota kugweta ugeka ati ni agiriire onake kurugama akauga tutirenda uhoro wa irumi na niguo ambiriirie no ru andu acio ni maguthio nao meritwo onokorwo ni maraigua ni makwihariria ni undu wa gugebanga 2027 ni mabe metikire gutaya uthamaki uria wigite-ini na ithuĩ to mahe president witu gitio ona ithuĩ no tugwatha andu itu tumere itikirai muno kwanja kuhe former president gitio ari umwe witu ari mugiku witu tondu ithuĩ ta Gikuyu ni twaragia kimwe itwaragia kimwe ona kanini tukimuhe reke gwete tari uhoro wa kanini uhoro wa tuthinitie meciria muno tondu haha turi na ma MP maingi maingatirwo kamite ni kanini makieherio makihurwo iguthinio biu kuri aria macindanaga nao no hindi atwakirire oguo twoka ithurano cia East Africa tugiikarania na aya na ni njokagiria andu aya me mwena uria tono matwiraga uria ringi guikaira wici mutigakimenyeke tukira nasha giti giki reke tunengere umwe witu na tukinyitana na reke ngwire cira wa Uhuru kuheo gitio ucio ni ciro koragwo ngoro-ini itu no ru ni thina ringi haria hakinya ukona riu uhoro wa Gachagua naguo ni makinyira handu no ucio niwe mutongoria uria twi nake wigitikiria kinene muno thini wa Mugikuyu iriho na no nginya mabe mamenine mabe mamenine matiane na mundu atige kuona mundu uria ari atige kumuona ari PA atige kuona ari deputy wake reke andu maroranwo position mundu ekuneo ni aneo nigetha tugerie ngai agiteithia ithuĩ ta Gikuyu twambe tuikaranie twi kindu kimwe tutiane tuteithie uria tukugaya thirikari na tutikarwe tutikehe mahinda ma kurwa thaici between ourselves tugie na mahinda ma kwira na tukugaya thirikari ino atia na tugutarwo nginya ni acio taru Uhuru mwenyewe ni agutwita ringi handu tukona twire indo cihana mukugaya mukugayo ndahithite kina hana tuguthio koguo ni no nyende kugweta itio ni ciiraga itio ni ciiraga mheshimiwa mwenje we no kina munyaka we ni undi agigitiwe no tugiuka mheshimiwa ruiga atiriri ati avisia ciama no iratambura andu acio na mama igwari marogo no ni megwitana yao eno diuma illegal constituted ni metami tondu riri muthenya wa umuthi ni tukumirite ukai na mangitana matingitana Nairobi ino wa mbere niki matihota guku Nairobi etondu ni ithuĩ twikuo no ningiriri no muthi nginyayo ni wa mbere haha kanini umuthi na mundu gwitu Sabina ni tweheririe no aria members angi mario bado andu a Jubilee delegates no aya magitana gutire delegates angi magio koguo umuthi no kanini Sabina meheririo umuthi no haria angi meheririo no delegates ri no andu aya mokire umuthi tondu ni kuri register ya delegates koguo gungituika te Jubilee ni etena delegates angi gutire delegates angi tungita ni aya aya ni registered delegates koguo gikorwo kwina NDC ingi no gutire kuri twika neo magitana tondu magiukire umuthi makoro maiho koguo uguo marauga ni magenjo makionaga tendire mucemanio wao no ndu uri ingienda kuganirira tareke ukiongerera hau mheshimiwa uguo ni kuga riu thaici kuringana na mucemanio ucio mutavanirio muthi Sabina ni muga tebu bado tutie turacira ucio bunge
party leader witũ rĩ akorwo nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa mathire magĩthamĩra wabici kũrĩa rĩ ona nĩ maugaga party leader witũ atwĩte oke twarie kaĩ mamenyaga nĩ egũka agĩũkire harĩa agĩthiĩ gũteithĩrĩria kĩoni agĩcoka agĩta mũcemanio wa NEC kũrĩa headquarter na party leader nĩwe wĩna hinya ũcio party leader nĩ arĩ hinya mũingĩ mũno thĩinĩ wa katiba ya Jubilee eta NEC rĩ rĩu thĩinĩ wa NEC nĩguo augire rĩu rĩ tondũ nĩ kũgĩire haro mũno thĩinĩ wa NEC no rĩ kanini arĩ ho ũyũ ũngĩ arĩa mathire akutunio meho akiuga rĩu rĩ nĩ tũtware cira ũyũ kũrĩ NDC na nĩguo twĩkire ũmũthĩ tondũ rĩu maonire thĩna ũyũ ndũngĩthirĩra thĩinĩ wa NEC no twarirwo kũrĩa NDC thĩinĩ wa ũndũ ũyũ tũraragia nginya wa ũhoro wa bipartisan nĩ tũrendaga gũthũkia nĩ wonire Keinan mekĩrirwo mwena ũrĩa nĩmareheririo tareke tukene no ya bipartisan to ndaigua nake Kalonzo heno ũndũ ũngĩ akorwo akĩongerera igũrũ wa medeki ka medeki ga nĩ mikana koguo twambe twĩkire nĩgetha tũgĩcokerie gũkũnengereria mwaro nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩhinya icio cia bipartisan na gũkorwo kiuga atĩ no nginya rĩu ndikio kana akiugire nginya arĩa mathurirwo na Jubilee makĩinũke nĩ tũgũka tũrathiĩ na mbere na gũgĩcira na atongoria members of parliament na nginya wakiri haha na no mũteti igũrũ rĩgiĩ wiyathi wa ciama wiyathi wa ateti kana atongoria muno makiria tukiarira muthingi wa maria mahanikire umuthi ni turoka tutiri hendereti Orerorera Kameme TV. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Yo, ni woke si kukimbia. Yo, nitieni ambulance. Inio emio mingĩ nĩ ũraga nĩ kwaga ũtungata wa emergency rĩrĩa ũrabatarania. Nĩ ũndũ ũcio, St John Ambulance nĩ matabanĩtie igongona rĩa kũngania mbeca cia gũteithĩrĩria na kũgacĩrithia ũtungata wa emergency rĩretwo Save a Life Walkathon rĩrĩa rĩgakorwo Jumamothi ĩno tarĩki 27 kũrĩa KICC grounds. Mbeca ici cigatũmĩka gũthomithia andũ emergency first aid nĩguo makahota gũthaitĩra mĩoyo, gũcangĩra kana gũkorwo ũrĩ ũmwe wa gũthiĩ walkathon. Ũrabatara kũgũra t-shirt na nĩ ciringi 1,000 kũhetũkĩra paybill 4092409 account name wekĩra walkathon. Kwĩyandĩkithia na kũgũra t-shirt yaku hũra 0707 762 627. Igongona rĩrĩ rĩrũgamĩrĩirwo nĩ Media Max Network Limited, Kenya Police, KICC na St John Ambulance. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni ũhũthũ. Hihinya *675# ũthake na namba 6 cia mũnyaka kuuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuwehotanĩre nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Yes, thank you muno makiria turathi na mbere na gũgĩcira turacira ciĩgiĩ wiyathi wa ciama. Muthenya wa mũthĩ nĩ tuona marĩa makorwo magĩthiĩ na mbere na no tuge nĩ ta mwena wa opposition wothe nĩ ciama itiganĩte tondi Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Martha Karua, atongoria matiganĩte arĩa mekinyirie thĩinĩ wa NDC
ya Jubilee ona rimwe nigukwira guteti NDC tondu uria mokite mari aingi no ni tobe tukia ha bipartisan thini wa bipartisan wa bereri Jubilee ri nekirite mundu mwena uri wa Kenya Kwanza na gukigia thina na baada mano magicoko anona ndagika muico Kenya Kwanza ni meheriri tondu nginya muthenya umuthi na uri andu monire umuthi Jubilee andu mawire riri ni delegates mauma kuo moiga turi bado thini wake wa Azimio koguo ri thini register political parties etagwa Nderitu nie ni wingiariria ndimwire oria wigire Kalonzo uga riu we haria wikarire no tinde ku ni mundu thini wa thirikari akuhe aca ikamona ugutuma andu macoke ukuria bara uria wigire na kaige ona ndoigwa Kalonzo akiaria no rume uguo no mothe ni aririe no rume muingi muno niwe wa mbere kuga na Kalonzo niwe wa mbere nginya endaga korwo andu no marie ri ni wega twari no ne wire riu akorwo mu kwanjia maundu maya ringiri tondu ni aramenya Jubilee ekwo uguo ri nake na kiama giake kia Wiper onake ni araona onani andu akwa ni meko kiama giakwa ni gikugirwo kuria ODM kwina mbunge aria makiwiru magithie koguo ni wega muno turore oro uyu wa bipartisan na ni guteithiriria bururi uyu ni guteithia mwena ni guteithia muingi ona andu aria maikirie kura Kenya Kwanza na mutigukwina kata muri heanaga haho na mikana nigetha maundu meko rwiriri haria tukinyite ri katiba niyo ikihete muingi witu hinya ati tuona gutiri undu urekika haria bunge ri no muthie kuria bara na wendi witu ona ithu thini wa Azimio ni tuhote kwaraniria tuhote kuiguana okorwo ni uhoro wa kiama giki kia Jubilee ri reke gitigakue na muno no nie no nyende kwira nginya andu agwitu kuria kirima-ini tondu kwina andu aitu aingi muno maguire na mari mwena wa Jubilee na mari oho hatire bata ithuothe tugerie kuingira mwena wa UDA na kuria nginya kwina ene ona gugikahia giki no kio kiama tutikahithane kiria mutongoria ni mugikuyu secretary general ni mugikuyu na andu aria aingi mari haria ri no andu aitu giki kiama kia Jubilee na ndikio kirathana kiama kiria kirathana ni kia UDA koguo kiu no gikorwo kina maundu maingi giki reke kiria kugithie gina mbere na maundu maya marageririe gwikwo ri nimo matumite nginya munene retired president akaumira kiama kia Jubilee nikio kirari na utongoria nginya mweri wenana mwaka ucio urathirire Uhuru Muigai wa Kenyatta athire Kasarani na ruhiu akinengera president Ruto akoro ni ndio ungitambura president na undu ungi uriku ungi uria ungihota gwika na athire ku mwenyewe niwe athire kirandu na nginya umuthi ni acokeririe uhoro ucio koguo ithu ni tutite president na no twende president arutire andu aitu wira na muno reke njuge tondu no anga kena mundu urathiururuka na guku agatuma meciria andu meciria te ithu twendaga kuona Ruto ageka mahiti yake gwa ageka niwe muthure miaka ingi 5 tugigakinya 2027 nare muthongo muiro etagwo Obama okire guku ri agitwera hoping for your president to fail na kwenda bururi wa nyugwe koguo ithu ni turenda munene arute wira no tutikorage ciama ici tondu giki kiama kia Jubilee ni kiama nikio kirario kina mbunge 28 twina ma MCA bururi uyu wothe ni kiama kinene na gutire hindi kiama giki kingithie kinyita ona gutire kindu tungithie kuongerera thini wa Kenya Kwanza tondu mena namba ziria marabatara thini wa Senate National Assembly nio mena governors aria aingi hakiriki riu tugithire gukiongerera namba ciao na ona wongerera riu mundu wina namba iria cia kuigana ona wamuongerera atiri undu munene awathi kuma na gutire githurano turathie rucio koguo ni wega muno miario iyo igire Kalonzo ari umuthi andu aingi ni mararora muno ni mararigwo katurenda kunina ciama na mabururi manja ni makurora mabururi manja ni makuona tutikariganiro uyu ni retired president nginya umuthi andu a CNN na BBC ni manyitire uhoro ucio ni tutige kwenda guthukia uhoro wa ciama tutige kiama kia Jubilee githie uria githiete na mbere mundu uria ukenda kuma athie mwena wa
UDA UDA onakio nĩ kĩama tiga gũkururia kĩama gĩkĩ ũthiĩ nakĩo kũrĩa kĩrĩa kĩama kĩa UDA kĩna andũ ti nyamũ ciĩkuo nĩ andũ we no ume na andũ aku ũthiĩ kũrĩa ũingĩre kĩama kĩu. Thengio muno wakiri na tukĩrĩka mĩario yakũrĩa gĩthiĩ na mbere na mheshimiwa nĩ araiga ona atongoria to Jubilee ũkira nĩ gũkira atongoria ngĩ Azimio makorirwo magĩkinyia na harĩa mheshimiwa roiga no kwĩna ge makoragia mĩario ĩkuoneka te kũrũra mĩario ĩkuoneka te tarĩ mĩega naigua metiria atĩ mũnene Sakai. Well nĩ njiguĩte mĩario ĩkĩhiũka kuma tũnua-inĩ twa atongoria na mũtongoria mwega nĩ ũrĩa unagĩra kanua ithigĩ tondũ mũgambo wake no ũcine kana wagĩrie bũrũri. Koguo tũtingĩ support mũndũ gũtuhũkaga maũndũ ũrĩa araigua anyita kamero kuma mwena oro wothe. No nĩ wega kuga ũhoro wa ciama na nĩ tũkugĩte hau kabere Kenya ndĩrĩ hĩndĩ ĩgacoka harĩa twarĩ single party system harĩa mũndũ ũmwe nĩwe wahiũragia mũcari akiugaga ũrĩa gũgũthiĩ. Ciama ikoragwo i mũgambo wa andũ na nĩkĩo kũngĩaga ciama gũkũ bwana Kĩhumo no kũrigwo na gũgwĩkĩka atĩa to maũndũ matirĩiguĩkaga ũrĩa megũthiĩ na no wega ona Hashim Komera mũthi mwĩkĩre ofici ya political parties hinya atĩ ndĩrĩhũragĩrwo thimũ kuma wabici o yothe ĩkerwo kĩama gĩkĩ kĩrendwo kĩama gĩkĩ kĩrendwo. Nĩ mũtino mũnene mũno ORPP kũhũthĩrwo tondũ rĩu hau nĩho tũngĩcokera thutha tũngĩhitha ORPP kũhũragĩrwo tũthimũ tũtigũgũikĩria mbeca mwaka ũyũ nĩgetha age wĩyathi ũcio wa gũtuaga matua mega thĩinĩ wa ciama. Ciama nĩ honge njega mũno gũtekũmakania no wĩ gĩtĩ-inĩ na ũhoro wa andũ aya marauga atĩ nĩ moima ciama. Ngwĩciria andũ a Kenya matiendete macira tondũ korwo nĩ mendete macira na ndĩ wakiri ingĩrĩ na andũ ta 5 ngĩtwara cira igoti-inĩ. Ajumbe acio marauga mecia maingĩ moime immediately tondũ watho wa political parties section 14A yugĩte atĩ mũndũ angĩagiria kũ profess ideology ya kĩama kĩngĩ gwĩciria na kũ profess adimagwo nĩ gũkorwo nĩ oimĩte. Ona ndũkũbatara kwandĩka marũa ndũkũbatara ũndũ we already nĩ umĩte tondũ ũreka maũndũ marĩa kĩama gĩaku gĩtareka. Koguo rĩu ĩyo nĩ fertile ground njega mũno ya andũ gwĩka litigation na andũ acio moime itĩ-inĩ tondũ nĩ mũtino mũnene mũno gũkorwo wĩho na nĩ wega kuga otoguo Hashim Moiga mũndũ akorwo gĩtĩ-inĩ rekĩinĩre kanua ithigĩ ũhoro wa gũtuhũkaga na nĩ mĩena yothe tondũ ũhoro wa campaign slogans nĩ rĩrĩa mwethaga itĩ ona ni ndarĩ oho nĩ kũrĩ indo ciĩtagwo slogans cia kĩama ndũkacimistake na government policy. Warĩkia gwĩka campaign nĩ wona gĩtĩ tondũ kĩama nĩ gĩagũteithia ũingĩre gĩtĩ-inĩ. Warĩkia kũingĩra gĩtĩ-inĩ ũhundumia andũ o ũtekũgeria kuga nĩ warĩ wa Azimio we warĩ wa Jubilee we warĩ wa Kenya Kwanza maũndũ mau nĩmo marehaga division. Nĩ rona ringĩta wabici ya mwandĩkithia wa ciama tenyitĩtwo mĩgwate na njĩra yothe tarĩu nĩ ĩrakũrana mwena ũyũ nĩ taratambũraya ningĩ gwakwo kũhana ta kwĩna confusion we wĩ wakiri kũgĩkorwo ũgĩthiĩ Bwana Kĩhumo ndirĩ na wĩira no ndingĩmakanĩra tondũ ndariri nĩ ikuonania ndũrĩ hĩndĩ ũngĩandĩkĩrwo tũmarũa ona thĩinĩ wa magoti ndũngĩheana order cira ũtarĩ mũthikithie atĩ ndwarĩtie Kĩhumo heo itarĩ order ya gũtũma Kĩhumo ndakahingagia maũndũ make atĩ tondũ nĩ ndatwara tũmarũa allegation. Koguo hau nĩ hekuonania hena ka bias kidogo tondũ angĩkorwo nĩ ekũheana kĩndũ gĩtagwo stay na cira ndũrathikĩrĩrio nĩ kuonania kĩama kĩu nĩ kũnina ninĩte tondũ nĩ ũraruta wĩra rĩrĩa woiga managing director wa kambuni ndagacaine rĩ na ndũrĩ ũrathikĩrĩrio cira na ndũnaheana ũngĩ rĩ ũroiga kĩama kĩu nĩ gũthira gĩathira kana gĩeka atĩa na nĩho rĩu ũrakĩona no nginya andũ metindĩke na NDC ĩyo ĩkuo gũtirĩ hĩndĩ delegates national delegates ũngĩhota kũmarũgamia. Nĩ gũkoretwo kwĩna maybe fioro yothe mheshimiwa atĩ mũgĩtigĩra rĩngĩ former president akawa siasa-inĩ ahota gũtũma maũndũ macenjie kĩama kĩa Jubilee tondũ akũragia ũmũthĩ andũ moigaga kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩkuoria kaĩ he mũndũ kĩndũ gĩkũheragithĩtie gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na bata nakĩo no marawĩra kĩama nĩ tondũ wa kĩ nĩ gũkoretwo kwĩna rĩngĩ mũkona kaba ũtongoria ũcenjie moko nĩ tondũ wa njĩra ĩmwe kana ĩngĩ. Ũrĩa tũngĩenda kũgweta ndũngĩhũthia Uhuru former president
tondu ni mundu ukiri na andu aingi na andu aingi muno mamusapotaga tondu mundu ukoretwo teti-ini kuma mwaka wa 2002 ni ari andu die hard ake across the career koguo hindi ria ari in active politics you cannot wish him away ndungiassume ati no ta anybody else koguo tutingikorwo still turikigire comfortable muno tutingikimwitigira muno tutingimwitigira tondu first of all naguo ona ithuĩ no gũkũra tũrakũragia ũteti na no mas wa tongoria kũgweta no njũrie ko no kũhoteke ta rĩu icio ya bipartisan icio tutika tondu mano na economy ya bũrũri ũyũ na thutha kũndũ kũraihu mũno maandamano te tuari moka magĩbocwo andũ aingĩ meri ng'ima nyende kuga icio ya tarĩu Kalonzo agĩtwĩra akiuga wona maũndũ maga gũthiĩ ũrĩa marenda nĩ magũcoka thĩinĩ wa street tũtingĩkena first of all ta president kana andũ arĩa me thirikari-inĩ ndingĩenda ehũre gĩthũri atĩ akĩmera coka street bũrũri ũyũ nĩwe wĩ moko-inĩ make nena responsibility ya igũrũ mũno ya kũiga bũrũri ũyũ na thayũ koguo hĩndĩ ĩrĩa kwĩna thayũ ũmenye bũrũri nĩguo ũkoragwo ũgĩkũra koguo icio ya Kalonzo kuga nĩ magũcoka street we ndarĩ kĩndũ akũruce tondũ ndarĩ na responsibility na ndarĩ na wathani ahetwo no His Excellency the President William Ruto mena Rigathi wa Gachagua mĩario teo no magĩrĩirwo gũkorwo makĩmenyita na no twĩyũrie atĩrĩrĩ kiama gĩkĩ oguo Mheshimiwa Mwenje arauga rĩ kiama gĩkĩ ya Jubilee rĩ ti atĩ kĩrongerera hinya mũingĩ mwena witũ wa UDA tondũ still we have numbers no rĩngĩ rĩu ndũngĩgiria mũndũ na hake oke angĩkorwo nĩ arenda gũgĩũka gũtũjoin ndũngĩmũgiria oke gũtũjoin koguo niĩ nyende kuga ko president former tondu the biggest challenge ĩrĩa nyonete ĩkoretwo ho nĩ mũno nĩ between the former president na the deputy president ũrĩa wĩho nĩ ũndũ wa bata wa rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ na rũicio rwitũ na kũgiria mbara ya gatagatĩ ka Mũgĩkũyũ na Mũgĩkũyũ atua ta arĩ na ũthũ na Mũgĩkũyũ ũrĩa atareciria mwena ũcio kana Mũgĩkũyũ ũrĩa atarĩ mwena ũcio na ithuĩ twĩ thirikari-inĩ reke andũ acio tutikatuĩke ningĩ nĩ tũkũhũthĩra hinya ũrĩa twĩnaguo wa thirikari kũmahinyĩrĩria reke tũmahe opportunity ĩyo ya gũkorwo me mwena ũrĩa tarĩu ta Mwenje reke ngwĩre na ndigũkiuga ũgĩbute Wanjirũ wa Chege no mũrata wakwa no Mwenje cira ũgĩcirwo wa maandamano menye me Nairobi ndikuo biacara irarũgama ndikuo kũreka atĩ kwa Mwenje arĩ hau cira hĩndĩ ĩrĩa ũrĩtua gũcirwo wa maandamano Mwenje nĩ arĩgerie gwetha gacĩra ga kugaca rekei tũtigie kũgiria andũ aitũ marute biacara koguo nyende kũgweta ona hĩndĩ ĩrĩa twĩna mũndũ mwena ũrĩa ũngĩ in the other political divide nĩ tũmenyage atĩ mũndũ ũcio kũrĩ hĩndĩ ĩmwe tũkamũhũthĩra na secondary rĩu tuge okorwo nĩ mũndũ ta Uhuru rĩ Gĩkũyũ ugaga atĩrĩrĩ ugaga harĩ njamba na harĩ gĩtonga na harĩ mũthamaki koguo harĩ o handũ Uhuru aragwĩra handũ hau tũtingĩaga gũtĩa Uhuru tu tiga ũtonga wake tu nĩ tũgũbatara kũmũhe gĩtĩo kĩu nake Gachagua no nginya tũmũhe gĩtĩo tondũ nĩ arathakama thamaka na nĩ araria ta njamba na nĩ ararũa nĩ ũndũ wa Mũgĩkũyũ no nginya tũmũhe gĩtĩo koguo andũ acio reke twambe tũikare thĩ tũnyitane tweherie ngucanio gatagatĩ ka Mũgĩkũyũ na Mũgĩkũyũ nĩgetha tũhote gwĩbanga tũhote kuona ũrĩa mĩaka ĩno ĩtwana tũkũgaya thirikari tũhote kwĩrana kumanagia na hau rĩ tũgũcoka tũthiĩ atĩa koguo nĩ aya tarĩu okorwo nĩ ta Mwenje njiguaga wega mũno tondũ nĩ ũrona mwena ũrĩa kũrĩ maũndũ angĩtũteithia no ũrĩa ndĩrona harĩa niĩ ndĩraigua ngoro yakwa ĩtakũiganĩra thĩinĩ wa ũtongoria wa Ũgĩkũyũ nĩ harĩa tũrahana ta tũramenana tũgerie tu na njĩra ciothe tondũ ithuĩ twĩ ũtongoria ithuĩ tũhetwo ũtongoria nĩ tũgerie gũcokanĩrĩria nyũmba itũ onokorwo nĩ ũtukũ okorwo tũrĩaragia ũtukũ mũthenya tũkeka maũndũ marĩa mũndũ wothe akwenda gwĩka thegio Mheshimiwa Mwenje tũkinyĩkire na ndagĩka ta ithano ũguo na nĩ tũiguire nĩ gwacawenio iria mũhetwo na oiga rĩu kuma rĩu nĩ twakũra nĩ mũgarũrũku marĩkũ mũratanya kũrehe thĩinĩ wa Jubilee na ũmũthĩ mũndũ ũcũthĩrĩirie onire ta gũka kwa Uhuru gwĩkĩrire hinya mũno mwena wa mũng'ethanĩro na nĩ ta magire na kahinya matararĩ nako hau kabere
thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee rĩ ithuĩ tutihana ciama ici ingĩ ciothe tondũ ciama ici ingĩ ciothe party leaders ao rĩ marĩ ho na makoretwo me very active thĩinĩ wa ciama ciao. Party leader witũ Uhuru nĩ retired president na nĩ igire kiuga nĩ ageretie kwehera thĩinĩ wa siasa. Koguo kĩama gitu kĩa Jubilee nĩtũkoretwo tũikarĩte tukimenyaga party leader witũ ndangĩhana party leader tarĩ angĩ nĩkĩo wonire andũ nĩ makenire biũ rĩrĩa yokire mũthenya wa ũmũthĩ na ũrĩ tugire mũthenya wa ũmũthĩ nani nĩ atĩ nĩ tũrenda gũkũria kĩama gĩkĩ gitu nĩ tũrenda tũthiĩ ona ithuĩ kũrĩa macinani tukiaragia na andũ arĩa aitũ arĩa marĩ na ithuĩ mwena wa Jubilee tũone matũragia ĩkai mwathire kũ kai gwathire atĩa ũguo nĩguo Uhuru kũgeragia gũtwĩra mũthenya wa ũmũthĩ thiĩ mwarie na andũ arĩa aitũ mũmwĩre tũkĩrĩ oho ona nĩ ta mũtongoria ndĩrĩ oho na nĩ ngũmũthikĩrĩria na ihinda rĩa kinya rĩ nĩ egũka we mwenye rĩu twacoka delegates aitũ tuge rĩu Uhuru nĩ tũrona twĩna atongoria haha we ũrakĩona atĩ na we mwenye nĩwe wire angĩona nĩ haimĩra imwana iria irenda gũtongoria kĩama nĩ gũtũtigĩra no tũgira rĩngĩ mũcemanio ũcio ta matakwendaga kũigua Uhuru no eherere siasa ona ithuĩ tũtikwendaga kũigua atĩ no eherere thaa ici tondũ nĩwe tũnyitĩrĩire thĩinĩ wa kĩama kĩu na andũ arĩa tũtigĩire rĩ a Kanini na Sabina rĩ tuonaga nĩo magatũtongoria makinye handũ nĩo magathi mere Uhuru rĩu nĩ twabanga kĩama mũnene ũrenda atĩ nĩo mangĩatigĩirwo kĩama nĩ ona nĩguo ndoe nĩo makarigĩrĩria na kĩama tondũ nĩo maheirwo gĩtĩ kũrĩa mbunge nginya kĩa whip Kanini akĩheo iara koguo nĩ tuonaga ndagĩka mũico aya nĩo magakorwo magĩtũtongoria thĩinĩ wa kĩama njuge thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee Jubilee twendete thayũ ona ũngĩrora gacimbu karĩa gaitũ rĩ kanyoni karĩa rĩ ithuĩ tũtirenda haro na thirikari na tũtikwenda kũrũa na thirikari tũtihota ithuĩ atĩ ona thĩinĩ nginya ũhoro wa maandamano ũrĩa kĩhũngĩoiga haha rĩrĩa kwĩna maandamano andũ aitũ matiraruta biacara niĩ ndĩ mũmbunge wa Nairobi nĩ njũĩ thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo rĩrĩa gũkoragwo kwĩna maandamano thĩinĩ wa Nairobi ĩno koguo tũtikwenda tũthiĩ njĩra ĩyo tũrenda andũ maaranĩrie tũrenda Uhuru Muigai wa Kenyatta atige kũrumwo nĩ Agĩkũyũ aitũ na ithuĩ nĩ tũĩ Rigathi wa Gachagua nĩwe deputy president wa bũrũri ũyũ ona thĩinĩ wa Mount Kenya nĩwe ũngĩrora gĩ siasa nĩwe wĩ harĩa igũrũ na Ruto nĩ ithuĩ thirikari ya Jubilee nĩyo yathire ĩkĩmũtindĩka rĩu ona budget ĩrĩa arahũthĩra nginya mũthenya nginya kahĩtũkia yake no ya Jubilee bado koguo haha bado no tũnyitanĩte bado nginya rĩrĩa agathondeka budget yake na nĩ hĩndĩ tũragĩthiĩ gũcira twahingũra mbunge nĩ wega tũtĩane ta Agĩkũyũ tũtige kũrumana na tũrore ũrĩa andũ a kũrĩa Western mekaga o mena ciama hakuhĩ inya kwĩna DAP kwĩna Ford Kenya kwĩna kĩa Mudavadi na ũmenye UDA rĩ secretary general ithe takiumĩte ũkũ rĩu niĩ no ndĩmatarĩire ciama icio inya na nduonaga andũ aya makĩrũa warora na gũkũ ona ikamba-inĩ Mũtua na kĩama gĩake Kalonzo na gĩake wathiĩ kũrĩa Mombatha kwĩna nginya ODM kwĩna Kingi arĩ mwena ũrĩa na UDA kĩrĩ okuo na andũ arĩa matirũaga koguo na ithuĩ ta Mũgĩkũyũ tũtikarũe kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee rĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ nĩ Agĩkũyũ tũtigetĩkĩre Mũgĩkũyũ Kanini na Sabina matuĩke nĩo megũtuĩka kũhũrithania Uhuru na Ruto tũtigetĩkĩre. Thank you. Mũtu wa mũico ndagĩka ĩmwe ndatigia ũkĩaria ũhoro wĩgiĩ thirikari ũhoro wĩgiĩ mbara icio tũraigua mwezi no agĩrĩirwo gũka thĩ na no agĩrĩirwo gwĩta ũrĩa ũngĩ gwĩciria bwana Kĩhumo nĩ wega kũririkana atĩ thirikari ĩno ĩkuo yarĩkia kwarĩkia gũthuranwo Tony nĩ aremirwo nĩ kuma campaign mood aingĩrĩ thirikari-inĩ na campaign mood tondũ platform ĩrĩa marĩ nĩ mathurirwo mũno makĩria na kuga Uhuru ti mwega tondũ wa ABCD iyo nĩyo reason ĩrĩa yatũmire mekire meciria-inĩ ma andũ na makĩona kura no marĩkua kuoya gĩtĩ nĩ mariganĩirwo nĩ kweheria mood ĩyo nĩgetha maingĩre mood-inĩ ĩngĩ ya thirikari mangĩhota nĩ marehe reconciliation mood matigage kuga kwĩ UDA kwĩ Kenya Kwanza we Azimio na kũrĩa ciangĩ tondũ warĩkia kũgayũkania andũ ũguo
bururi no expect haro tondu andu ndukimahura mekite atia makirite ki na koguo ni wega kwira heshimiwa rekei turehe reconciliation tone uhoro wa o mucemanio wathio uraigua no Uhuru mucemanio wathio no uyu mucemanio wathio no kuhura so no nginya u expect nawe gukorwo kwina kindu gitagwo feedback waikia ngudi ukaringwo nawe ugeka atia no mundu uria wina jukumu iria nene njitikanie na heshimiwa ni thirikari tondu kungifiru gutire mundu ungi ukerwo wafirire tiga mundu ugitwo William Ruto. Thank you muno makiria no muhire mundu secretary date na nigetha tuinekiriria. Okay, thank you muno. Kihumo gicokie ngatho ni undu wa kuhe kanya kau gagukatwaranirie na Kenya na gicokeria ikaria kange ma ngatho ndimere no tuguthi na mbere na kunyitanira ndirabanga uria tukuhingura thoko ya Kenya-ini ndirabanga kuambiriria uhoro wa gwaka mabara ni tugukorwo na ukuria matura-ini uhoro uria tuguteithia andu aitu kuihuria uwezo fund na gwikira thitima ta riu thitima ya kuria Gaturi Kayu ni wira wayo ni ukwambagiririo muthi ko nyende kwira aikaria kangema ni ngatho ni kurugamana ni nogo munyitiriire na hoe andu aria mahoya Ngai reke tuhoe bururi uyu wina thayo to hindi ya bururi uyu wina thayo nitukuhota gukura na kungihoteka Ngai ateithie gatagati-ini ga president uria wigite-ini deputy uria wigite-ini na makiria the former president Ngai ateithie hagie na kundu ga kugia na miario ni undu wa kugitira bururi tutikuria mundu ikare mwena uria ri no reke tutigaikia bururi mudi-ini ya bara secretary ni wa mbere ni njokirie andu a Jubilee ngatho mothe ni maheire gatuo handu na ndirakihoya azimio ni gwitikira na yathie kuria bunge ndigakihingiririo tondu aya nio makiri na namba iria nyingi na andu a Embakasi macokerie ngatho nituramarutire twina bara twina basari phase 2 tukuneana na mathukuru maria tugwaka na ngirikiriria njuge ni turenda president witu retired president tumuhe gitio na ni turahoya muno thirikari former president ona atongoria tumuhe former retired president gitio na ithui tuona ni marahe munene witu gitio ni tukumahe gitio na me thirikari-ini. Thank you muno. Thank you wakili. Ni no njugire thirikari iria na kindu gitagwo kurehe andu hamwe gutekwirwo ni akiama giki na korwo ni mawira mau turakigua ati mundu ari kiheagwo kuringana cia iria kiri nacio reke tunio ecenjie nigetha tukaiguaga ona ithuĩ teithio wa thirikari iyo na gwathi uguo ni gukona thayo. Thank you. Nwega muno makiria ngatho cia mwanya mweshimiwa acoka kangi mutugeithanirie muno kuri Embakasi ngethi nyingi na wakiri tukire nawe guku thank you muno makiria na hau niho tukorwo tugikinya muthiano nigetha tukorwo tugikinengera na mwaro kuria mutamburuko-ini wa mohoro tucemanie rucini thiini wa rikire thatu na nonsense mware wangethe ngatho cia mwanya ni tondu wanyitaniri waku njitagwo Maina Kihumo kaunti tiengi ni akuria gwaitanga Murang'a Ngai njega.